Ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa na wa Kameme TV ni tondu wa gugikorwo ati ugicagurite session ino ngwiraga niguo muthigi wa ruriri na ningenaga muno makiria ria twagicamania muthenya wa kiumia ni undu wa maundu ma gugibanga ngwiraga ino no tabarira iria ikuhutagia wega muno maundu maria urahitukanira namo o muthenya tukarora gwaku mucii tukarora maundu ma gwaku na thiini ha metha-ini tukaingira riko tugaguteithiriria uria muguikarania na andu anyu tukarora horo wa mbeca horo wa wendo tukigira nginya bedroom tukaria maundu maria megutigirira ati gwaku ni kwagirira na jito muthoni wa kefas gikeno giakwa ni kumenya ati wina thau na wi mutare ehi ni utarirwo ona ni ndie mumake no ni njui ati no tugwitarwo ndukamake ni tuongereirwo thiku riu na ngakimenya ati maundu macio ni megukorwo magikirikirira wega ningenaga muno ri uranjira uratwirira wi mwena uriku niga twakigua ati nima ni turebanga wega tukaga hatu na tarani nigetha tugikorwo tugicuthiriria maundu makigie miturire itu na riu muthenya wa muthi ndina Beatrice wa Muraguri ndina Reverend Kenya Jui na ndina Alex Maina Pastor na tukiri ha nigetha ugikiririkana muthenya wa Sunday ni twanjiririe uhoro wa kurera ureri na tukirora mathina maingi muno maria magiteire maundu moreri na ni turakorire tukiuria kana hihi aciari ri kuri aciari mareragwo ni ciana aciari mareathwo ni ciana na aciari mena challenges ati ni matonirie mwana atuika kindu kiria matangirigirira na tukiri haha niga tukirikarike muno makiria twakigeithio ni atarani tuthie na mbere horo waku Reverend Kenya Jui uhoro wakwa ni mwega ngoretwo na ihinda riega yes na ndi murathime ni mwathani yes kino ni kwega kino kwina thayo no turagoca wirega harira watigire watwira horo wa Jerusalem na ngiuga mirango ni mingi ya kuingira itura riu kinya itura na itura rikiri riega rina muoyo na itura ria Jerusalem ndembecinĩ itu itura ndembecinĩ etiguo thank you so much ndakera ndakuona Beatrice twari nake hasade no egutugeithia tuigue nake akihana atia ni ndie na uru okimia kiundo na yatengera muno i gwiciria he muthenya muruge ni mwega mwiroreri tago Beatrice Muraguri andi mutarani na ndakera muno guka hari ngi hwaini tuyuria atiriri ni urarera mwana kana mwana urakurera kiu ni kiuria kiega muno makiria gucia wiki yaku he tondu wa riri ni twekora twi magongona-ini maingi muno twirakiria Jeni Muthoni ndino akiugaga I do na magongona makiingiha muno makiria na riu ningi twatigeire twatangatha uhoro wa gikuo kia John D na andu na rata na andu hakwi muno na marakirungana muranga yothe maragithie mathiko ma John Demethio na akiheo very nice send off na tugakiuga ati ni turaiguire mutumia wa kana atumia yake makiuga ni megwitwarana wega riu tukiria koguo tugakiuga ati muthuri ucio ni akihuruke uhoro ni arathire ihinda ria tutangirerigirire no tukiuge atia Pastor Alex yes fancy ukihana atia gutina uru muthi ndona wina backup muthi njukite na backup yothe na power bank ile tagira charge muthikire yakwa ndire gohoro wa my wife tondu ni andehe guku Kameme muthi na naikuru turi andu ega no turagoca mwathani na nitugona ihinda riega hwaini wa muthi tukiaria horo ureri wa ciana niguo na he handu tutahinyirie muno tondu uria mathaa matuhikire ni undu uria erore itu magiturithia ciuria nyingi na twaragia horo wa nenda ici cirikuo cia tha ici cia ukinyaniria ugakora kana gaku no wakane thimu na to thimu ona thiku icio na tablet ici mwana ndui aramenya kumihuthira gukira nginya muciari tondu nicio marathoma nacio na uria tuthiete thino yothe ngwiciari twika global village na tutingiwa ati ni ngoma uge ati mwana ndeguthoma computer ati ni saitani tondu githomo riu marithomagira hau no tukakiuria atiriri tukuiga ithimi atia gutigire ati mwana uyu ndarona tumaundu turia tungimuthukia na niki kiratuma wicirie hi ciana ni cirekereirio muno Councillor Beatrice kuingira maundu-ini maya na andu mangikira ithimi atia twanjiririo hau muciari akihota kugiririria mwana atia kuona indo iria cirakihituka guku na ikiri kuona ikiri nyingi okay kwira gwatiriri undu ungikira githimi ri ukoragwo wi thumu na mucio utari na mihakari gutiri handu utangingirira uhatuite gate na andu mahota guikarania ni tondu gukora mihakeo na mihakeo ndiambagiriria na ku icagi-ini yambagiriria gwaku mucii na gutire mundu uma na kuunja gwikira mihakeo we niwe wikira ta muciari kainyo ni nyumwikira ta ciari kiuria ni giki uhoro wa social media nyamba njugi atirira ni njugite maita maingi haha ati muciari ni okwo ibuku rire inene muno we ta muciari kwanza ri
wambete gukorwo gitumira social media na gani na time ile ura spend kana uratumira gukorwo we nenda-ini kana thimu-ini icio ri ihana atia tondu aikorwo we ni uratumira mathaa maingi maria gä rå nginya gå interact na ciana ciaku rä we ndå ona mwana waku rä u agå tå mä ra ihinda inene gå kä ra å ndå å rä a å ngä må ciari nä wanekora å ranengera mwana thimå akweherera atia gå tanga onakorwo no kamulika mwizi thabarä nene yambagia na ikinya rĩmwe na mbĩa ninaga rũa na igutha koguo onakorwo nĩ kamulika mwizi ũmũnengera akweherere rĩ umenye atiriri the next time mwana ucio agutumira agutumika agutwika used to kamulika mwizi oria na yathi uki upgrade gari by the oria muthia muki upgrade ga ka mugikinyukagia makinya ma teknolojia nyumba ri niguo mwana nake athia ikinyukagia na ko ni ciana ici ikinyite kiwango giki kia adolescence ri umenya we ukinyukia ikinya ria keri ri we ikinya ria kanana na we ciria rĩngĩ gwaku gũtirĩ na electronics rĩ ndũkariganĩrwo nĩ ariuma athiĩ kwa majirani na ndũkariganĩrwo haha nĩ twaririe ona to nginya akorwo nĩ majirani kũrĩ andũ mena nenda icio cia kũrĩhia koguo ndũrĩhota gwĩka atĩa ndũrĩhota gũkorwo na that full control but hena kĩhonia rĩa mũikarĩte na ciana ciaku rĩ ũmanogonagĩra atĩa ũmeraga maũndũ mahana atĩa tondũ rĩrĩ nĩ nyendaga kũrora kũrĩa tumĩte mĩaka yarĩ ho rĩ muciari ngetire gutara mwana wake ri ni amwiraga atiriri guthie disco ni uru miaka yariho guthie disco ni uru haya muciari ucio akwa kuo muthiri we ni tondu wakwa ukinyukia makinya baingi muno agi teknolojia ri no arauga guthie disco ni uru na ni ma ukirigana ni kiri wathi gwetha kuu no ri mwana wa muthiri ni ukumwariria ukumwira guthie disco ni uru no ningiri that one is obsolete imepitwa na wakati kwina maundu mangi more challenging now uhoro wa kuingira nenda-ini no karuta mbica cihana na ni nyenda kuheana example pornography ironagwo nĩ ciana cia kiria na nĩ ngwaria haha na njĩra ndĩte aciari mũno no ũmenye kuria aciari makoretwo makiona mbica ici na mageciria ciana ciao itirona koguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthi gwĩkĩra mĩhaka ya kĩrĩa mwana arona no message cikorwo ci 15 twĩ igĩrĩ ugiciria mwana uyu ndona akiria wonaga ri aguthukire koguo utire hindi riri unginyita ng'ombe muting'o umihuririe mai-ini kunyua mai handu hena ciura aiko weta muciari wina ciura koguo ri nitabe twithuthuria ithu ta aciari weta muciari ri niki ura consume rurenda-ini na umenye mwana wakwa ko kiria ra consume ri au consume kiu to the power of a million koguo na mbere wikirite mihako iyo amba withuthurie umenye niki uratumira we ni ona ndireuria atiriri Pastor Alex nä nginya kana nä mä aka ä rä kå må ndå aguo nä gå korwo atä comfortable na mwana wake kä rä arona å gakorwo tarä u kana gakwa tå tiugä gatikä rä kanini nä mä aka ä rä kå njaguo nä gå korwo ngiuga mwana å yå rä u rä no ahå thä re kä rä a rä thikå ici ndä maka må no nginya rä u å rona andå nginya ciana rä u raci advice haha nä WhatsApp rä u må rachate haha do this rä u rä nä mä aka ä rä kå we å ngä endekithia atä nginya haha mwana å nä arekwo ahuthire thimu ino ina maundu maingi asante sana kansela ni tondu wa maoni macio waheana ningigora social media ri icio like WhatsApp kana Facebook ri nginya ni ciri age limit cio cienyewe mundu utakinyitie miaka ta 18 uguo ri ni hinya ona ingire ki Facebook ndingitikira ku register muciari uria unengerete mwana thimu ri ni njiraga muciari ucio aikare hakuhi na thimu number 1 akorwo ni mwana ri umenye kiria mwana ucio onaga ndukareke ingire indo ta Facebook ndukareke ingire indo ta WhatsApp angikorwo ndakinyite miaka iyo ya gukinya kwitikira kuingira thimu kumenya atia nani aguthukire thimu ni niyo ndirakwira thimu iyo yake ri ni thimu tau ni no njuge tondu ciana ciakwa ciina thimu ciana ciakwa mwari class 5 na ni ari thimu uri 8 nake ari na thimu amehuthagira atia no thimu iyo ri ni yao na ni yakwa okay gutire password thimu iyo yani ni njui ni ndimioyaga rimwe na rimwe na ngamirora kiria arona ndaingirite Facebook na ndaingirite WhatsApp na ngamwira niki kigiritie kiratuma ndimwire ndakaingire those kind of social medias tondu ari undu ndanotire na thimu ici mwana wakwa agigira ta WhatsApp na iko hena muciari mwana wake aririkitwa WhatsApp ri kuri WhatsApp group mundu aingiragio na tiwe we ingiria maturi ngihingura group ya WhatsApp umuthi ri no ndimwikire inyuothe riu ciana nyingi ri iria ciina thimu na ciina that freedom ri
cikreataga groups cia uremi nyingi no riu makaigiria aratao arabatara tukumenya namba ya murata wake akaigiria mundu ucio thiini wa group mwana ucio ndakwenda kuingira group ine yo no ne igirio thiini wa group iyo thiini wa group iyo ri kwina andu a mithemba tofauti kwina nginya andu agima marenda kuruta ciana mitugo miuru riu mwana ucio rutumagirwo mbica utuku atumirwo tu video tuku ringi ta cia pornography cio cirerwo no ni tondu ringi muciari ucio ri ni onokora ndindona muciari ahingurire mwana WhatsApp tondu na mwana ndakinyite that age muciari tani uguo wa miaka 40 kindu akahingurira kana ka miaka 10 WhatsApp kana akaingiria Facebook akahenania nginya miaka no ndaramenya araingiria mwana ucio thiini wa mutego mwana ucio in the future atakahota kwiruta thimu ni very addictive ni very addictive nita ona kuri andu angi ndirathomaga andu makiuga ati addiction iria ne thiini wa thi thaino thaici ona ti ya bangi kana thigara kana njohi ni addiction ya thimu kuri cukuru ingi tuyaine nayo na ni cukuru international na ciana icio ni cietikiritio guthiaga na thimu mwarimu cio twirire thimu magicoka makiona matige gwitikiria ciana thimu thiini wa kirathi tondu ciana icio citirahoria thimu ruga thimu karaikara ha rungu mwana ndathikirira mwarimu arauga makigiria ciana ciuke na thimu ciagire uka na thimu ri mwarimu akiuga ati ciana icio they were so affected academically ni tondu matire na thimu haya makagwa magithii nginya mucamanio magitikiria ciukage na thimu tondu addiction yao ni ati no nginya akorwo handu aramiona ona ti kumihingura aramihingura ati no nginya hindi ciothe ri mwana ucio nigetha athome ri no nginya thimu ikare handu aramiona ona iko ni horie that's an addiction na andu ingi ni addict thimu toguo muraguri reiga ri aciari ingi ni already no addict kundu ngihota kugiria mwana kiria ndugigiria mwana njohi unyuaga riu mwana tuironaga muciari atuirekaga o riu nake mwana ucio ri no riu mwana ni mugi gutukira ni arathi unginegera mwana thimu yaku ri mwana no hote kuona nginya sites iria urathiete ira exactly mwana no ne nginya sites iria urathiete the whole month no ahingure one kumbe ici nicio baba onaga kumbe ici nicio mami onaga riu nake mwana ri akabire gwikatia guciona na yani social media is a dangerous yagiro ko a blessing when it is controlled but igitwika ni atwika extreme na ni ra control mwana ri uginegera ta teenager thimu ri ndihoragio nginya utuku ucio ni uhoro wa ma ukoraga riu mwana ucio ri kugo sleeping pattern yake ri ika affectwo kugo ndakomaga wega tondu hindi ciothe utuku thaa 8 thaa 9 cio utuku ario thimu rioni tondu ni ciana icio ndakora ciakwa ri citikomaga na thimu ciao thimu cio ni ndimena thimu ici ri hei thimu haha tuthie toro nga make sure ndamenya haria thimu icio katia ni akamio akinya miaka ya gutwika mundu mugima ni akamio enda guikara na uria guikara nayo no as of now aiko thi lungu rwakwa ri thimu iyo ni ndimioyaga tondu utuku ni ari mihinguragira utuku ni arionaga uremi ucio utuku ni ari aragia na aratake riu na iko mwana ucio ndarakoma ri obvious mundu tarakoma ri muthenya uyu ena stress ndarihota guthoma wega muture wake wa academic not affected yani thimu ri muciari ri ni agire ku control na ndukanengere mwana munini thimu na ndukamuhe mawatho mothe ati ni wori tongoragia thimu yake menya password yake rora kuria arathoma no mwaragirie niki kiratuma umugirie maundu macio mutugatiri kinyanju ndireũria atiri no nginya ciana ikorwo na thimu na riu ri tondu tuiga mahinda riu uria makinyite riu hindi ituma ndiraririkana riu Ngai wa matu ni kindu ta thimu ri ni oro no ri rugano riu ri mwana ni wake noti ni ona ka video very funny ona ni wamukorera akiona ona hihi ri ni ga video kena magigi muno na ndungiona ndungienda one riu ukwanjia kumuteithia ate ukwanjia kumwariria ate kana hii mwana already ni addicted na thimu ukumuteithia ate kiundu giki gikimwehere tambocokie kau kariri kanionaga video koru biu na mbica iria wona ni njaganu muno nawe hihi womiona uguo hingite maitho kweheria mbica thiini wa mwana ucio kana kumuteithia gutiga kuona indo ta icio ri uku employ ki otogo counselor na Pastor Alex maroiga ri ingiuga ati mundu we muciari undu wa mbere ni kuririkana your parent and a friend uguo ndukae kuriganirwo ni wewe tondu wewe muciari na no kinya ningi utwike murata wa mwana waku na warikia kurealize uguo ati we muciari ri
nĩ ũkũmenya atĩ mwana waku nĩ meciria make nĩ mathũka tondũ nĩ makĩndũ kĩũru nĩ gĩatonya thĩinĩ wake na rĩu no ũhorie thimũ na no wĩkĩre mawatho ma thimũ no nĩ akonsumire ũguo agĩkorwo thumu already wĩ thĩinĩ wake rĩ nĩ ta kũgeria kũ-destroy packet ĩrĩa ĩgũkuĩte thumu na we thumu already wĩ thĩinĩ wake ũguo rĩu we nĩwe ũgũka ũgũ-step in as a parent and as a friend nĩgetha ũdilute kĩrĩa gĩtonyire thĩinĩ wake na tondũ nĩonire rĩ ndũkagerie kũigua thoni ũkĩmwĩra ũru no gwati wa kĩrĩa gĩatonya thĩinĩ wake ũguo ingiuga atĩ establish some time now as a friend wĩ mũciari ũikare thĩ na mwana waku nĩgetha ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ itũ rĩrĩa twareragwo na tũtiarĩ na thimũ rĩ twarĩ na mathĩna maingĩ tondũ wahũragwo haro ono ũtaramenya nĩkĩ waikanagĩrio mbara rĩu ona nĩ wagaga gwĩka kinya ũndũ mwega tondũ ũramenya mbara ĩrĩũka atĩa tondũ ndũrĩ werwo well done na ndũrĩ werwo rĩu ũĩ maũndũ mothe rĩ yakoragwo tarĩ survival for the fittest ũngĩkatobora nĩ sawa no nĩ tũrarerwo nĩ jeshi mbara cio twahũragwo kwĩ mwarimũ ũinũkirie ũrahũrwo nginya bara nĩ handmade na maũndũ mangĩ no mwana waku wamenya nĩ consume maũndũ maya moru mũikarie thĩ nĩgetha ũmwĩre atĩrĩrĩ the pros and the cons ũru wa gĩkĩ wona rĩ nĩ ũndũ wa 1 2 3 wega wa kĩndũ gĩkĩ wona rĩ nĩ 1 2 3 na rĩu angĩkorwo no wone mbia yaku na kũruta wĩra handũ hangĩ ũrĩ ho rĩ hatirĩ bata wa gũgĩthiĩ gũcaria ikũmi rĩthikĩtwo kĩara-inĩ ta kĩanda ndora tondũ mogwati ma kwenjera ikũmi rĩu kũu na gũtemwo na kũgĩa na tetenasi rĩ nĩ goro gũkĩra gwĩcarĩria mbeca yaku theru no what I mean ũguo rĩ no ũmuonie atĩrĩrĩ tondũ o ũguo kansara aroiga atĩ kũrĩ ona andũ thĩinĩ wa marriage marenda kĩhiko kĩao gĩthakare atĩ nĩ ũndũ wa kũiyĩra style thĩinĩ wa pornography rĩu ũkona mũndũ ũcio arathiĩ kũhuria kĩara-inĩ arore kana gwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma gũkĩra kũrora kũrĩa njĩra ĩrĩa njega ya gũikara na mũtumia wake ĩngĩkorwo kũndũ ta counseling na marriage maũndũ ma mũthemba ũcio ũguo rĩ mwana waku mũikarie thĩ mũhingũkĩre ngoro githĩ ndonire thoni nĩ cigĩthiĩ igoti hĩndĩ ĩyo mwana waku ũmwĩre mũirĩtu ũyũ wona enjaga haha rĩ ũyũ ndarĩ hakiri njega tondũ mũndũ mũgima rĩ ona ni njaga yakwa ndũrĩ wamĩona ona yaku rĩ ndĩrĩ yonwo mũikarie thĩ rĩu ũhingũke ta mũrata nĩgetha ambĩrĩrie kuona maũndũ practical ma mũtũrĩre rĩu rĩ Pastor Alex we nĩ aragia mũno na twana tũtũ na ndĩcie nginya nĩ teenage na posta oka na point njega muno ya aciari nĩ maremagwo nĩ kwĩra ciana ũhoro wa maũndũ macio wa gweta mate mbica no wona mũtumia ũreka maũndũ maya rĩ ndai na mũtwe mwega no eventually maũndũ ma mwana ũmenye nĩ agoka ũguo makora so ina warisire ũhoro wa kwanjia gũthomithia mwana ũyũ ũhoro wa sex education kwanjia kũmwĩra what to expect tondũ warega kũmwĩra ndũĩ no akona kana no akonio nĩ mũndũ so how do you go about it kwĩra mwana ndũĩ ndũkũmũthomithia atĩ gwĩkagwo no at least nĩ ũkĩmũharĩria rĩu how does it mwĩkaga atĩa harĩ ũndũ Pastor Kinyanjui auga wa bata mũno ũhoro wa gũkorwo na when you are a friend to your children wĩ mũciari na ũrĩ mũrata wa mwana rĩ mwana ũcio rĩ wambĩrĩrie kũmwĩra kuma gatene maũndũ morata such that ũndũ ũcio wa for example hena a real example kahoni karĩa gakwa ndokĩte nako nĩ ka mĩaka rĩu mĩaka 12 ũguo na rĩu twĩ ngari-inĩ rĩ nĩ gũkambĩrĩria gũkera tuona mũndũ wĩhumbĩte kaũndũ fulani gamre no wĩhumbĩte ũcio ndehumbĩte wega na ngama nĩkĩ gĩtũmĩte age kwĩhumba wega na ngamuonia mwĩhumbĩre ũcio nĩ dangerous harĩ mũtũrĩre waku no harĩ ũndũ ũngĩ mũciari ateithĩkaga naguo foundation ĩrĩa ũhete thĩinĩ wa family yaku rĩ angĩkorwo nĩ foundation ya ũngai rĩ kũrĩ maũndũ Ngai atũhũthĩirie tũrĩ ta aciari ona kũrĩ nginya maathani ma Ngai kũrĩ maũndũ Ngai atũkanĩtie no wonie mwana the fear of God
gwĩtigĩra Ngai such that harĩ maũndũ angĩũrĩra ona angĩmakora thimũ-inĩ ona mangĩũka TV-inĩ ũkamũbundithia atĩ harĩ maũndũ wona na maitho rĩ ũrĩra maũndũ macio o tũrĩa Joseph ngwĩciria kũrĩ hĩndĩ yakorirwo nĩ mũtumia rĩngĩ wĩnjaga thĩinĩ nyũmba ya Potiphar. Joseph nĩ kũrorire no Joseph orire nĩkĩ tondũ kũrĩa mũciĩ kwao mena ithe rĩ nĩ mabundithĩtio maũndũ marĩa mawaganu nĩ marĩkũ na maũndũ marĩa mawega nĩ marĩkũ. Reke tũthomithie ciana citũ kuma cirĩ nini nĩ maũndũ marĩkũ ma Ngai na nĩ maũndũ marĩkũ matarĩ ma Ngai, nĩ maũndũ marĩkũ mega na nĩ maũndũ marĩkũ matarĩ mega. Kuma arĩ o mũnini ambĩrĩrie kũmũthomithia ũguo no rĩu akinya age ta ĩyo rĩu mwana arĩ class 4 class 5 rĩ tondũ ena arimũ aingĩ nginya ciana iria ingĩ mena cio kĩrathi nĩ arimũ ake rĩ nawe tuĩka mwarimũ na nĩ kaba ũigue thoni ũkĩmwarĩria gũkĩra gũkira tondũ wakira rĩ nĩ agũthomithio nĩ andũ angĩ. No rĩngĩ rĩu kũrĩ aciari angĩ sometimes tondũ akaci iria tumĩte rĩ ndũngĩhota kwĩra mwana maũndũ fulani etha mũndũ ũngĩhota kwĩra mwana maũndũ macio rĩngĩ harĩ tata wanyu kana mũndũ fulani wĩtĩkĩtie angĩhota gũtarĩria mwana maũndũ marĩa we ũngĩremwo nĩ kũmũtarĩria wĩ mũciari wake na no hote mwana nĩ erwo kuma arĩ wĩnjia mĩaka 7 gũthiĩ na igũrũ ũguo nĩambĩrĩrie kwĩrwo tondũ agakwĩrwo nĩ akwĩrwo nĩ thimũ nĩ akwĩrwo nĩ television nĩ akwĩrwo nĩ ciana iria mathomaga nacio. Rĩu rĩ he mũndũ haha wĩtwo Peter kuma Ngoigwa nĩ cambiki witũ mũno aranjĩra atĩrĩrĩ mũthoni aciari rĩu nĩ matiga gũconokera ciana kũmwĩraga ũndũ ona ngerekano nĩ amwĩrage hatharani no rĩu ndĩrarigwo atĩ na nĩguo ciugo citũ cia Gĩkũyũ cikakorwo cina maũndũ rĩu arie Gĩthũngũ. How do you think about kwanjia kũharĩria we wĩna kairĩtu tũirĩtu ũreciria kũharĩria kairĩtu gaku atĩ ũhoro wa maũndũ marĩa ara expect especially rĩu twĩ teenage-inĩ nĩ ũrarera kana ndwĩ kana gaka kanini ũgũgatamũra ũkere ta rĩu gakwa nĩ kuga wacha rĩu no rĩu mwana ũyũ rĩ ndwĩmwĩra wacha no nginya ũmũhĩte ta twĩre ũrĩa kwanjia kwĩra kana kau na rĩu haha ũmenyetie wamwĩra mbubu na kũrĩa kũngĩ tũkĩaria haha rĩ mbere ya njũgĩte hau rĩ wandirikania rĩu nĩ ũrĩa my mom hĩndĩ ĩyo niĩ andaragĩria the match advice. Yes, please. Gwitũ mũgũnda nĩ ũkoragwo turumĩte rũĩ rwa mathioya andũ nĩ mageragĩra hau magĩthiĩ gũtabĩra mami angĩonire kĩmwana nĩ kĩahĩtũka hau na nĩ gĩakururia magũrũ na ndĩ hau nja ngĩthambia indo rĩ mami etana akanja biti ũmenye mbembe nĩ ndoge rĩu but she never explained that ona ngĩcoka cukuru nĩ anjĩraga ũthiĩ no menye mbembe nĩ ndoge no amenya rĩu rĩngĩ kũritiana harĩa ndakĩrĩ mũcanũku rĩngĩ ataũkagĩrwo ngora nĩ mbembe iria cirũgamĩte mĩgũnda-inĩ cikĩrogetwo. Anyway, you asking me ũrĩa agĩ nũko disseminate kana ũkĩnyana ngaciaria tene ona mararĩ ndĩari tondũ nĩ kũigua na erwo atĩ no menye Njũgũna ti mũrũ wa nyũkwa mũrũ wa nyũkwa no rĩu rĩ we ũgatengera gwĩciria but I'm thinking these days ciana ũrĩa tũracirĩra na rĩu kana ga Pastor Alex nĩ goka nĩ twathiĩ nako gwakwa ndĩna kana ga kairĩtu na mwana ũcio hatirĩ kũmũharĩria ndĩmũharĩrĩirie no nĩ mekwenda ku adventure mamenye rĩu rĩ tũtiũmbĩtwo ũndũ ũmwe so atĩ waiga thikũ ici mũraciĩra atĩa thikũ ici nĩ twaugire haha Sunday na tũkiuga atĩrĩ mama mũciari ndũkwambĩrĩria mũirĩtu ũcio kana mwanake ũcio na mĩaka 17 kana mĩaka 15 ũndũ ũyũ wambagĩrĩria gatene hanini na the first step nĩ kwamba gũthondeka ndũgũ o ta ũguo Pastor Kenya Njiu augire wambe thondeke ndũgũ na mwana waku tondũ take this scenario mũtiragia na mwana waku no ainũka mũthenya ũmwe amwĩra atĩrĩrĩ Njoki ikara haha ndakwĩra anake rĩ nona so no nginya mũkorwo na mwĩna rapport kana na ũiguithanio na mwana waku nĩguo na rĩrĩa agũikaria thĩ kana mũgaikara thĩ rĩ you just speak from a conversation ĩrĩa mũrarĩ nayo na ũbundithie mwana waku atĩ no ũkorwo na tũthiri ũramwĩra mwana wa mũirĩtu kana wa mwanake ũkamwĩra he kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra ona tũngĩrĩ just create ya kaũndũ ũrenda kũmwĩra nĩguo mwana ũcio ambĩie kũbuild kĩndũ tagwo kĩndũ gĩtagwo trust ambĩie gũkwĩhoka akwĩhoka rĩ tamenya fans mũtikona ihinda iritũ kwambĩrĩria kũingĩra mizizi-inĩ kana kũingĩra deep content ya kĩrĩa mwena-inĩ wa mũirĩtu rĩ it is not easier gũkĩra mami akĩarĩria mũirĩtu rĩ nĩ raithi gũkĩra baba wao akĩarĩria mũirĩtu ũcio likewise he maũndũ bwana Alex angĩarĩria mwanake mahote gũconnect haraka gũkĩra ũrĩa onakorwo ndĩmathomeire rĩ
niĩ nĩ theoretical to niĩ ndirĩ mũndũrũme. So what am I trying to say? Nĩ tũgerie ithuĩ ta aciari woi itemi rĩaku akoĩ mwana mũciari wa mũtumia rĩ geria gũikara thĩ na mwana waku na ndũgatũmĩre language ya judgment kana ya gũtua cira. Ndũkambĩrĩrie kũmwĩra atĩrĩrĩ ona rĩu mĩaka ĩyo kinyĩte ndamenya no ambĩrĩrie kwaria na arũme rĩu no amũte biũ na nĩ a block na reke ngwĩra mũciari andũ aya mangĩku block na ti wa thimũ akũ block mũrĩ agia nake hau akoziliza aigua tarĩ inegene ici nĩ mehemehe cia mami nĩguo akoragwo no start from nĩnyenda kũheana example na in fact what I like about the media nĩ setaga agenda nĩ gũkaga kĩũndũ kĩahanĩka TV-inĩ nĩ gũkaga ũhoro wa rĩngĩ kũhahamwo na magatarĩria conditions under which mũirĩtu ũcio aratũmĩtwo kũrarĩ kahwaĩ-inĩ ũguo anga mũirĩtu ũcio ararĩ university ararĩ hostel nĩ araumire hostel yake kũrĩ thaa 8 cia ũtukũ arathiĩ kũna rĩu rĩ weta mũciari wĩiguĩte rĩ pick that one ona ndũkende kũmenya athire kũ kururĩra hau ũguo thaa 8 cia ũtukũ akiuma agĩthiĩ agĩcera kwa mwanake ũcio rĩ ndakona sturu no akorwo na sturu rĩ sturu nĩ ameheragia mũirĩtu agĩcera rĩu nĩ gũbundithia mwana mũirĩtu atĩrĩrĩ atĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo setup no amenya fans andũ aingĩ hena group ya atumia ĩhiko-inĩ ti gũcagũra yacagũrĩte nĩ rĩrĩa mathiaga gũcerera ndugu ici rĩ meheririe sturu makĩra mũirĩtu aikarĩre ũrĩrĩ akĩgĩikarĩra tondũ gũkĩenda atĩ akĩhihinywo nĩ gathuturu exactly kana sturu ĩrĩa yuma kuo rĩ nĩ heanirwo kwa njira nĩguo mũirĩtu aikarĩire kĩ aikarĩire gĩtanda-inĩ na nginya ũmũthĩ ũrĩ matũĩ gĩtanda-inĩ kĩrĩkũ marĩo hau so kaũndũ katagũka TV-inĩ rĩ just capture the line that you can use rĩu nĩho wĩraga nĩwona university ona wathiĩ rĩ ikara ũkĩmenyaga atĩ wathiĩ gũthoma na maũndũ mangĩ nĩ ũkona maũndũ maingĩ marakũgeria mũno you take that advantage no wambĩrĩrie judgmental na kana kũmũria atĩrĩrĩ fans witũ nĩ ndĩrakuonire na njoroge harĩa macemanio-inĩ ma njĩra na kanyĩ ndũkandehere ihu haha ĩ because that is how most of the parents are ndũkandehere ihu haha no ndũ waikara na thĩ na mwana ũcio ũkamwĩra atĩrĩrĩ maya nĩmo makinya maya makinyũkagio mwana mũndũ agĩũka kuohanda kana mwanake ndũmwĩraga atĩrĩrĩ maya nĩmo makinya marĩa makinyũkagio mwanake gũkorwo akiuna mbũri ene kũgũrũ so ndũthiaga atĩ na manyuo kana kĩrĩa ĩtagwo atĩa syllabus ũmũthĩ we are discussing about sex hapana you create an environment na environment it can come from anywhere including gĩkombe ta grade 10 twĩna ũguo ya maĩ no ũrĩa mũirĩtu kana mwanake mwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkona grade ĩno ĩna maĩ mũtũrĩre ũkoragwo hana ũguo na nĩ gũthura if you want to introduce a topic pick anything that is within their environment no mbere nene mũkorwo nĩ mũraiguithania ucarie friendship first ukatiri kinya njui he muthuri urerorera haha na aiga mutumia wake erwo akĩiguaga ona tukiaragia cioreri ariria mutumia wakwa no mwire kunuma na kunjariria uru mbere ya ciana ekunye muno na makiria gitio ni kia bata muno and she's watching ngai imagine atiriri ngwicia kiu ni gukia address first hand totorerwo hau ni arerorera na towe wika no ko kwina andu mahana ugu ati urumaga mutumia kana unegenanagia mbere ya ciana riu ri ndukimutaria mwire maguo ni gwika atia tondu ciana ici ndukiikirio hau no ciragithoma ndikwenda kuga pole sana kwĩ muthuri ucio tondu wakĩhikanirie na nĩ mũndũ mũgima ũhikanagia no njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũgima wa kĩhiko rĩ harĩ maũndũ maigana ũna tũbatiĩ kũmenya ũndũ wa mbere nĩ atĩ mwana to mwana tũrarera no mwana ũyũ nĩ mũtumia wa mũndũ tũrarera no ũyũ nĩ mũciari wa ciana tũrarera ũguo angĩkorwo mwana hau na nĩ mwahĩtania na mũthuri kaba onakorwo ndũtĩĩte mũthuri rĩ wambe ũkirĩre nĩ ũndũ wa rũciũ rũrĩa wĩnaruo haha tondũ mwana waku he or she is watching nĩ arakũrora na agatuĩka tondũ ndarĩ ona nyina ũngĩ na gũtirĩ nyina ũngĩ agaspend ihinda iraya nake ta ũrĩa we gũspend nawe tondũ kinya mĩaka ĩrĩa agakinyia ahike gũtirĩ nyina ũngĩ agaikara nake mĩaka ĩyo tondũ akahika gwake ndakahikĩra mother-in-law ũguo agatũra oĩ bisa ũrĩa mũthuri aragĩrio nĩ ũrĩa nyina aragĩria ithe
Oguo no nyende gukwariria we wi mutumia ngwire for the sake of your child ni undu wa mwari guo kana ni undu wa muruguo riria akagia mucii akorwo ni ukenda guceraga kuu wi mother-in-law kana whatever ugakorwo gitio giaku gikoimana na kiria wekirire mwana-ini. Oguo ri angikorwo ni twahitania na muthuri wakwa ri ni undu wa ciana ingĩigua ndigukirĩrĩria ri batie gwita mutumia wakwa wabici itu haria tucamanagio na akorwo ni bedroom na angikorwo ni gwendaga kumuruma ri itorwo no gukorwo mutumia wakwa ni kurumwa arumagwo nigetha akorwo no muhaka arumwo akĩigue riu umurumire na hau thiini mucoke murikane twathie mbere ya ciana ureke tuhagane ni undu wa rucio rwao na ikorwo ni mwitikanĩtie mũrwage ri thii na hau mukirwira na hau muthie hau ringi-ini mukihuranire iria mukwenda kuhurana ciothe mucoke muke mwigiritie maithori nigetha mutikae kuruta ciana ati kihiko ni violent na mutikarute ciana ati muthuri ni arumagwo kana mutumia ni anyararagwo tondu murarera nyina wa ciana kana ithe wa ciana mutumia wa mundu kana muthuri wa mundu na ni urenda rucio mwana waku akarugamia kihiko giake. Oguo kiria urahanda nikio kagetha. Computer twiraga ni garbage in garbage out. Kiria urataipite ira no kio gakora rucini nduri kindu kigeni gigacenjia. Oguo ni guingira mutumia ucio ona kungihotekeka akorwo ni arumana mbere ya ciana tha ici kana nio yaneka oguo. Riu haha ni ihinda ria guikaria ciana thi uherere ithe me hau nigetha ngoro-ini ciao na meciria-ini mao guthie in record ati nie ni ndonire mami akira baba sorry mbere itu na ni ndonire baba aki accept na ni ndonire magitwira muthuri ndarumagwo na mutumia ndarumagwo na muturekere tondu ni kugerio turageretio mugerie kume package kaundu kega undu ingitharia meciria-ini ma ciana ati kihiko kihana uguo. Thank you. Na nigiacokio wega ngwiciria ucio na ni agitwiro riria ni akinyita. Reke tukihari discipline ya mwana tondu ni nyonaga maita maingi kana ni gakihitia na riu tita tene uria tondu ndandika wodi tu ya Kameme ya Kwibanga na Kameme ati mwana waku angihurwo ni mwarimu ri we ungika atia reke ngwire yanjairia ndona hau ni ingicia ingimukora ku mwarimu ucio uri ingimwiga so ni murakemenya turatura matirifo maria ciana itihuragwo ndaririkana ithue twahuragwo ukahurwo ndirikana muthuri mwe itura ritu ba murimo gwitu na gwita kwa bari ya bara nie tugacererwo thukuru tukuthie twina my brother oguo kariu agakia ni bare ya muthuri ucio ahurire tha ici manako ni arerorea ni andeithirie no ni ndaiguire ndarigo aragure tau so riu tha ici ingihutia kana katwa ina kuhaga aku ndakwira nginya mutumia waku ni ekugia na kaundu riu ni ahuri riu anyway ri mwana aguo ni kuheo discipline no mwana agire kuheo discipline ni muciari na discipline to kuhurana tondu rimwe bara ingi ciahuranagwo tene nigetha nginya kuge na mawatho andu matige kuhurwo ri ni tondu bara ici ciahuranagwo tene ri ona cita kuhura nita kuhuraga mwana tondu ndirikana ithu turi primary hari mwarimu arutaga andu nguo mwana gega utonguo ukanyita muto wa parade we njaga yani ni undu very humiliating, it will affect the rest of your life. Ugacoka ukaingatwo ukagire muciari we nui uri thiaga ugacuthiriria bara ukona ati andu marakira andu makona kindu kia tu korumu ndirigera mahuti-ini tondu ni ugacoka ugakinya muciĩ nakuo wakinya muciĩ nakuo ri wakinya wi nui muciari nake akunyita uri mugoka riu mwe maguru yani okay discipline cia mithemba mingi na kuhurwo ti bare itungitike tuhure ciana ri andu amwe ni mahuraga ciana uru tondu ni hari andu mena marakara thiini wao hari ciana icio kana hari mundu ungi akamaitururira hari ki hari mwana riu koraga andu ingi niku ona ri maria mahurite ciana ingi magathitangwo ri tondu aringire mwana amuringa uru no mwana ri kumo hari orata-ini ri hari mataro mwana ungi mutara maheane discipline hari mwana ucio thoma kirikaniro ngona ta ginya tene gutiari Sunday school in the Bible na gutire handu hena Sunday school from the Old Testament to the New Testament gutio kona pastor ni jene muiroguo gutio kona Sunday school tondu Ngai ugite atiriri Ngai anengerete muciari utongoria wa mwana akamwira kuma mwana ari munini ri ginya watho wa mwathani ri we thomithia ciana ciaku wandike mirango-ini wandike handu hothe
yani mwalimu muciari no wagire gukorwo agitara mwana nake discipline mwana na discipline ya nene ri ni ya kumuhe direction ya miario mukagia na micemanio turauga na mwana ukamwita mugaikara thi ukamuonia uru undu fulani na wega undu fulani iyo ni njira imwe yake ya ku discipline mwana thikũ ici nĩ kũrĩ discipline cia mĩthemba mĩingĩ ĩtarĩ ya kũhũra mwana ta kwaga kũhe mwana kĩndũ fulani kĩndũ akũbataire rĩngĩ nĩ kĩndũ akũbataire kumira rĩngĩ akũbataire gũthiĩ handũ kamwĩra acha tondũ nĩ wagire gũthambia indo rĩ nawe rĩ holiday no rĩ ndigũkũgũrĩra kĩndũ fulani no niĩ no ndũgame njuge kũhũra mwana ti kwega tondu andu ithu kwanza ndio kana andu airu nituhuraga ni ciana ntakuraga turagaga ona tuonaga nginya TV ni ukona mwana riu ndionete kana mutimia ungi ona nĩ last week mutimia aracinite ciana na banga agaikia banga nyina agaikia banga mwaki-ini agacoka agoka akaigirira mwana ucio banga muhiu koguo kuhura ni kugirania ni tondu wa maundu ta macio no ni kuri njira nyingi muno cia correct mwana na kumwerekeria njira ya discipline niguo na nijo na no gutu horo wa discipline uri mwana akione tondu riri twina case twakicaga ya kana kahikitwo nako na muthuri ahutia kana kamutumia wa interpretaga ni undu tigako ga thakame riu ri kana hihi mwana ngarigwo ati ni muthuri wagwo ni kuhura mwana ucio kana ni mutumia na muciiri muno no wagirirwo ni kuhura mwana riu ungihura kana gaku ri ithere I mean who should discipline no wagwo ni kuhura mwana muci okay ureri tugitua kuhura ruhiri bona Alex tahura ruhi good haya igaguo komwethi hura ruhiri that is it ureri ni teamwork yes muciari wa muthuri na muciari wa mutumia magiriirwo first of all mathome page imwe when it comes to disciplining utigatuike he muciari urafuata mawatho maya na he ringi urafuata mawatho maya mwago no ko mwina ibuku rimwe ndagwa ibuku to nginya ko ni written mwako na disciplinary strategies cihanaine gutigatuike ati nie kahitia kaigana uri niko ndihuragira mwana no kahitia kauri baba wao ri guti undu agwika koguo no nginya gukona kindu itagwo undu clear ati mwana eko o niguo kurikagwo na gutikahanagia atiriri he muciari uria kurihitagia rikuo tondu wenda koragwo disciplining style yake ri ni no yake ria kujiachilia for example in most cases kujiachilia riu ni okay ino ya kujiachilia ri in most cases ikoragwo na mamu mamu riu iko hana o Kamau ngwita maita maigana na ndoroka njuka kana oke Kamau ndari cokia eventually ri uria mamu wake ndageko ni Kamau ri niwe urika na undu ucio gathirira hau koguo he mbeu handa hari mwana kana uikara yakiuga atiriri we wita muciari wa mutumia ni wari aweka oguo baba anyu ni aguka so what are you trying to tell that kid ate baba anyu ate baba watari kuo gutire undu ungikwo urike he bata mwikagia atiriri muciari wa muthuri na wa mutumia mami na baba mukamenyaga akorwo kuraga ngirathi no kuhuranirwo ri ya funjwo baba watari kuo ri wewe kuo mamu wao ri correct na baba wao agiuka amenye ngirathi ni uragirwo ri ndakahane ta gacokia mwana na mucia mwira atiriri mamu ni akuhura na ngirathi ni tukugura ingi na akoria riu hau muhana riri njia panda mwana aciana murorete u na macungiririo ri mwakona ciana ihana riri timu igire cia kiria cia kisiasa na ndikwenda uciandika ha riera-ini tondu wa riri umwe ni ari na gacira gaka ga gwika ati ga correct no yo ngene na gacira gaka ga correct na ni ukugweta ti horo wa mwana wa gukuona nake ni ndathire handu semina-ini handu na ngiurio kiurio ro kiu mwana uyu urokwo nake ri riu this one now was the other way round ni ahurwo harwe hana we harwe ya kuhurukia ukahura mwana ukamuhurukia basi ukamwita ringi githigithani no makuhititie no uyu wa guciarwo kuo uyu no kurotoreti orotirwo riu mutumia muki na mwana uyu no iwakaigua hatiri na balancing ya kila cina maguta riu what happens is that we muciari na muno bari muciari wa muthuri we wakona niwe wahura mwana ucio muno he mbe urahanda
ugeciria atiriri aya utarahura aya magiciaritwo guku ri ni kumenda uramenda no ni kumathukia uramathukia na nyambe njiri aciari atiriri mwana ni mwana wa gukuona he kana wa guciarwo kuu tondu wa riri we kwenda ng'ombe ri wendaga nginya wendaga nginya kamukwa uyu mwana wahana ta wa isolate ri in most cases bwana Alex na Pastor Kenyajui ukoraga mwana ni urarathimwo makiria gukira aya ki aya waigirira haga thorini riu macungiriro ma miakere yakiria miakere ya muico haria ya deposit ri ukigeria gucokerera mwana uyu ri mwana uyu ni akuburokire na kihapa out of bitterness na bitterness ino aiko ti ndore wega ri kungihotekeka nake akor ari mwana wa muiritu akigia mwana akihika nake no anyitai akigia mwana akihika nake riu aingira ku kihiko-ini na ni atikirwo na mwana ucio ri what will happen hindi ciothe arikoraga arorete muthuri uyu wake uri arora mwana uyu kisa na maana ena past yake na riu muthuri ona ni arachunguswo muno ri ni akuria atiriri niki hindi ciothe ng'ani angihitia ri ndathi kumwariria ri abururuka kwa bururuka so conflict yako ekuo kihiko-ini giki no mahitia ti aya mekuo ni kuria muiritu umite kana maundu maria agereire atahotire kuma process atahotire guthie therapy ahote kurekereria bitterness iyo okana yo kihiko-ini mutukari Kenyaju no ngumenya ni ukwaria horo wigie discipline ya mwana tondu he kaundu muraguria iga ati we wahura mwana ngoka hwaini ngamenya mwana ni ahurirwo ngunegena ku niki uroria mwana ki no nyere kuigua nayo kioria horo wa mwana guo ni ku discipline na njire hana atia aciari ni mabatie ku establish oguo Beatrice aroiga ku establish modes ciao cia kuhura ciana reke ciana imenye mawatho maria mathanaga muci ucio nigetha mwana akihitia ni ukuhota kumwira atiriri ni ndoigire guku gutikana ingirwo tha ici ithuo na ithui ni ona ningi cererwo ri githe ndiugaga ona ngahura thimu mbere kuga ni ndiracererwo na mukahota ukimudiscipline ndukweheria ku discipline tondu abetikira ri ni kuga uria tuthiaga igoti-ini tuthomagirwo mastaka ugacoka ugetikira riu gukahetukio ituiro ni jaji uguo ri akorwo mwana ucio ri muthenya ucio no ukorwo ndegukiriaga agakirwo agithia gikome kana gukorwo ni kuri ka discipline corner agithia arugame hau kinya riria murire amurikie kuria rimu muririkaneha agiuke ari ona okorwo ndukwenda kugutha mwana tondu rimwe twana kihura ciana ona utekumenya ugakora ni wakimugutha uru no thini wa kungikorwo ni kwina differences ya muciari oguo counselor aroiga ati mwana uyu ndurenda ahurwo ni uyu nawe ndurenda kumuhura uguo riu ni gukugia na tension thini wanyu na mwana ucio angikamenya game ira muthakaga niwe uri mu controlaga tondu nioi ndirihagia ngatengera kwi mami kana ngathie ngaikaranja kinya riria ndiraigwa mami ahingura gate tugatonyania nake nigetha tugarie muthe security uguo mwana ucio guthie gukorwo athithio na mbere gukorwo munafiki kinya riria riu agatuika mundu mugima agithie kuria kwina wiyathi agithie boarding school kana akiumire agithie wira riu ni akahota kumia mundu uria wari wa tene muno na agithuke muno uria ta discipline tu no muciari ni marabatara gukorwo mana discipline ya mwana ona ni gwikirwo maundu maria marumagirirwo ku mucie boundaries na discipline measures taru ni ndikana kanini kana kau kanini taru ngioka guku ni nyambire kuria sapato ni ngumenya ni ukunjiga guku guku rima ndi maraji utuku uri mothio Jerusalem ndaima guku no Jerusalem ndaika ciganona na kana kau ri nige guka gakoya kiria ndiraria gakoya na nige kurite ciako no gakoya gacoka kaguthithia metha-ini riu kau kangi njiguire kero atiriri enda urete slippers gakara ni kanini ni kamwaka gakurire kukura nikuthie riu tondu kaigua funduki ni slippers ni etio ni koi slippers yetio nige guspanko nayo uguo mwana ucio ri hena undu oi
Uguo kinya kuoya irio agoithie ni wamwira mbere watho wa guku ni o muhaka oherithio no kona mwana ucio ni aramenya kwina watho no ru kungikara ati ni freestyle ati ni mundu aikare uria kwenda nyumba-ini iyo kiria urarera ona mwana ucio athie cukuru ndakamenya kurumirira mawatho ona athie gwake ndari marriage aga produce tondu sheria no kinya cikorwo ciho ni ciuria iria ciuragio ni andu ni eroreria rimwe ni cingenagia muno na ni mwiro no wega ukithie na mbere na kunyandikira namba-ini ya 21182 ya muthuri waturitie atiri ici ni iria ndirageragera nigetha tugicokie njitagwo Njau kuma Thika ikahi gakwa gatinda gakinjia ndigathue maguru o muthenya na ni ndigathu na ngagigathua ndigakarakarie oye ni njikaga mahitia sasa kiu no wicokia tugithie break uyu wakwa wathiepo hari ndarikana kana kangi kauga gati no nginya gakunye mugeni gatanathie toro ti mugeni mugeni gakera nyina atiri mami gakero wethi gakome gwatire Kenya be gunye anti nyina kimukunye gakome riu kona aciari nao ri hari ona kaundu menako marabatara gwiko counseling nige kuri na counselors na pastors na andu ingi mangihota gutara aciari to mwana ekorara gutua nitagutua ngombo yake na ni arambire gu control na tumau tunini ateko kana ati no nginya ugathwe nigetha kaigue wega mwana ucio nambire gu control tondu eko ni mwithwa wa kuguru ri ndiona kana no gagithwe konye gwithwa kokenye eko no na mwithwa withwe ucoke githio gaikate wakome no wikora ati ndirathwa akimwana giakwa ati nigetha igakomeri I think hari kaundu nani muciari tarahota kwiyerewa ni ndwikire ru ngombo ya mucio ucio muthuri ucio nere kana gethwe gathie gakome Gatuikiria okay he kauga guthoke no ni ithe rathwa ni ithe ni kahi karathwo ni ithe nitikiri mwereke nitikiri tuikiria hanini tugucokeria ndugathie kuraihu